Mĩhang'o ya waki wa harĩa macambĩki magaikara ngari cia Safari Rally ikĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa ikarũgama gũthondekwo nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a na ĩratwarithio na mbere ũtukũ na mũthenya. Itanya rĩrĩ gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yarĩka mbere ya mbĩtĩka cia ngari cia Safari Rally ihanĩkĩte mweri wa gatandatũ. June the 24th will be a very, very special day and week when we witness the first time the WRC cars will be driven on the African soil after 19 years. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki ũyũ, abithaa mũnene wa kĩama gĩa kũramata mũthako wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ Phineas Kimathi augĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩratanywo kũrĩ kiumia kĩmwe mbere ya mbĩtĩka ici ithaganĩtio tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mbĩtĩka ici gĩtanywo kũgucĩrĩria mabũrũri 155 thĩinĩ wa thĩ. This event will attract over 850 million viewers in 155 countries in the world. We are looking at anything above 6 billion Kenya shillings in terms of foreign currency injected into the Kenyan economy directly. Kimathi augĩte gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 ndũkagiria mathako maya mahanĩke gũkũ bũrũri-inĩ makĩria thutha wa gũtĩrio kuma mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru nginyagia mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa thĩ. The event is about 70 days away and we expect that with the rollout of the vaccination and you know all the other protocols that we've been observing, come June the situation will be different. I'm quite optimistic. Thirikari ya Kenya iratanya gũikia mondo kĩgĩna gĩtanyihĩire birioni 6 iria ikaumana na kũnyitwo ũgeni kwa makiri ma andũ kuma kona ciothe cia thĩ. We expect that the president of FIA, President John Todd, will be personally present to open the Congress, close the Congress, be part of the Congress, and also be part of the start of the FIA WRC Safari Rally. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.